rebi nä njå ä ndå ngä ratä rire Ayo ko wekira kwa rebi ndungikanjaga. Gatha kanduma ungikira nä arata honoku ayarä Nginya na karingaringa ciothe iroko cietereire ciguo kä ario guo ciambä rä kuga yes undu ungi ndenda gukwira Mary ni undu umwe ngwiciria andu matiguthuire andu ni makwendete makinyendete kindu thikiriria ngwira mami hena kindu gi guku gwitu kiretwo uchumi uchumi ni mutaruku mihuko ti guthaka ti kwega mangirokire ndimone na maitho ene reke ngwire ona no kuhe mundu urabangite akauga ni ndora mbia ni ngathiga urandoragira kuraihu no urari mburu wetiga ngoma araga nginya fare ya guka no anyita no koro urekeire kwa refi murefi agira nyua sufa igire akauga muka wahezania raina wega ndamuhe matano niheo nake anyue yaheo nake anyu mutwere kwanza ungiracokagia njohi muthengere sufa 4 cia Guinness ngai reke ngwira mami utari ndigatira we wi karata gakwa na twaria nawe no njokageria riboti utari lazima nikuje na ndina atumia ngoretwo ngituma ndika ni matumite mbeca nina atumia 10 ngoretwo ngituma utari nitakuja na unipigie simu namba yangu niyo 0722854429 unipigie ukikuja Kenya nimenyate ni ndera kwaririria andu ndiha kwaririria andu tondu ti kwega ni kuru muno kwina gathina ga ciringi ti gutheke andu no korwo marendaga guka marokire kuri we ki spirit magaikara nawe magakwirorera makaina makauga tarora morie murathime ri Ngai tarora orie smart hatari muhuko muru we aria hawe mfuko ndio baya oya re takade ya nduthi ndia muonire mburu arugamite hau uguo kwanza aranyone arandorera uguo kora yudikane oyo kani ungi newe ndora ira haihu uguo ti kwega mihuko ti kwega ona ni ti kwega Feithi urahenia ni uratumire ki Feithi atire kindu utumite watiga kweherera mbara we Feithi ha pole cheupe rekejeria hakwa nyende muhono kumire ndiaragi maheni au kosa ndirenda kuigua andu acio ahonoku no na andu acio ahonoku nio manyaririte no anyita ahonoku ndatigera no wathi warira ciende kuria kwa JJ ri matiragi ukire murondo kwa JJ ni ndakwira ndukana njurie we agigwa no ahe ukiende gia kuririra ri okata ikoninwa ninagu koguo tire njata makuire njata yaku eno Mary waheze indire urekiraga mibuto ya hece Ogirathiĩ gacĩra kau ũngĩhetwo mawĩra mũno no ngĩrĩ ambassador wa kũndũ kũingĩ mũno. Ũreciria ingĩrĩ kũ Ngai wake. Kenya ũngĩenda gũthondeka mbeca thĩinĩ wa mawĩra maya manyu tuĩka mũgũrũki. Kana kĩndũ unique. Rĩu ũrathiĩ na nguo cia kũrinũ ciĩna mabiriri. Na nĩtwamenyeire gũciona. Ũrenda kwamba gwĩka kĩũndũ kĩrĩa gĩkũnjokia industry-inĩ ĩyo ya mĩbuto. Na ndĩrĩa mũndũ ũrĩa arakwĩra Jose wa Gitwara akwĩra atĩrĩrĩ, she lost an opportunity when she dropped those heze attire and those who persuaded her. Na atĩrĩrĩ Mary gĩthũngũ hana tani. Mary no agũtwarĩte kũu. She lost an opportunity when she dropped those heze attire, those who persuaded her. Mary nani alikupelekanga huko? No gutuguga. Sokia nguo cia heze. Kana wikire kinyatha rage. Riu mutihorere uguo ndimuoni uria iguru rirauga. Ningumwira
thaa ithatũ ũrĩ igũrũ rĩrauga mũhũrĩre ũguo nĩ ndĩna ndeto ũmũthĩ nyue mwaingĩra no gũtapu Twana makuo mau rĩ. ona mũtikahe magift macio manyu ndikwenda ndirĩ kĩndũ kĩanyu ndĩrenda na ndatane niĩ gwĩkĩra ndĩmũraramie. Ati mimi nilisema this lady could go far if she keeps doing what she was doing before. Na ni ukweli alisemanga. Mary unakumbuka? Atwahenirio nĩ gĩkarati. Wathire kuhenio hau uthiuka ugekia ati na monaga ni ukumahura. Arokire igongona rĩakwa andũ matarĩ marakinya gĩkarati arakinyire igongona-inĩ rĩakwa tene na hepia Ngai ndathimĩra gĩkarati Ngai ndathimĩra arauga atĩrĩrĩ Karango wa mũraya harĩa ũrĩkuagĩra nĩho ngakuĩra hau ndĩkuagĩra hau mũthuri atĩ Manu weteire kĩoneki ũgĩcoka ngurunga Manu wateire kĩoneki ũgĩcoka ngurunga cokia nguo icio wone ũrĩa gũkwagĩra. Nĩwe aroria gĩkarati no ũyũ ti wa Kenya aroria gĩkarati no arenda followers yana atĩrĩrĩ ngũrie mĩrĩ na ti na ũru ahonokia nguo ndaihu na kĩremba matinoka ona ngorino kwanza irokaga ikanjũthĩrĩrio guo ngorino Saitani acindwe akwĩra nona iremba icio ciohagwo na nĩ ngorino nĩcio tũgakĩrĩria mwaki nacio gwa Saitani Mĩrĩ wega mũno ũtũraga gũkairĩtu gaitũ niĩ ndũraga gũkũ kuma ndahĩngĩcwo akairwo nĩ ngĩhikio nĩ ngoma na tondũ kĩrĩrĩ na mĩaki ũguo rĩ kaigongona rĩu kaita irarĩe mũtĩ tondũ rĩrĩa wĩna guo rĩ akorwo tũrarĩa tatũ niĩ na Karango na mũbĩa na ndirakĩonire rĩrĩ mũthuri ũyũ ũrekaga atĩ ũrathi kũranagia mamu wao juzi nĩ arokire Ngai arathime Apostle arokire na arainũka ndaraiguaga wega atĩrĩrĩ nĩkĩo wĩna ngoma korwo kũrarĩ kũihũru ngĩrĩ haha kwĩra andũ thengio ndirĩ na thĩna na nginya ona thengio icio ndirĩ na thĩna nacio na nĩkĩo ndĩramwĩra ndirenda kĩndũ kĩanyu ngoma ici no niĩ njũĩ nginya ciakwa ndũkwenda ndikwenda ngoma ici na mũtikahe kĩndũ imagine mũndũ cerebu ta niĩ magoka andũ atatũ cerebu mũgima andũ atatũ mĩrĩ arĩ ũraturanga nĩ gũtheka mama ona kaba rĩrĩa ndarĩ kwa ngoma ndakuagwo na mbarathi tondũ kuma ndahonoka maũndũ makwa nĩ mahĩngĩcanu hĩndĩ ya mbarathi nĩguo okĩte nginya cũkũra waihũrĩte kũu kuma waruta mũbuto nĩguo maũndũ mathũkanire na rĩu rĩ ona ithuĩ tũrakũrekereirie tuone atĩrĩrĩ ũrĩa honoki megũgwĩkĩra ithuĩ ndũra hĩndĩ ya mbarathi nĩ ndakũrĩhĩire mbarathi nĩ kũmũbangĩra igongona rĩngĩ na tũgakorwo ũnjei ngoma cia kĩrabu mũrege gũka na nĩ mũĩkaine nĩ mũkumaga na mũthenya ũcio ndirĩ njohi kuma rĩrĩa ndaciarirwo no mũthenya ũcio nĩ ngamĩkunda atĩrĩrĩ ngũrie hĩndĩ ĩrĩa warĩ kwa rebi rĩ ithuĩ ndũra hĩndĩ igongona rĩa rebi nĩ twathondekire wega tondũ magiria mũkania kũgũrĩire nguo nawe nĩ wandĩhĩire mbarathi good rĩu wathi kũrĩa honokire tũrakiuga ithuĩ arebi tũikara na gũkũ twĩra ũrĩa honokire mũndũ ũgwĩtwo wa irimũ wa Kĩmani akĩndĩhĩra horo ya ngiri 35 tũcoke wigue rita rĩrĩ ũgũthiĩ ũnjei ndiranoga nĩ gwĩka magongona nginya rĩrĩa ngateithĩka ndingĩte kĩoneki rĩrĩa gotukũ tanehemia nginya ndigire rũthingo nĩ rwarĩka niĩ rĩu reke ngerie gũkũ kũngĩ ndageririe kwa mbarathi ira ndĩrathiĩ magũrũ nginya ngari cia kũhaya ngari ndingĩona wathire magũrũ ta njĩra na ndio nyambire gũtwara mũhothi Ndumberi ũrathire magũrũ kuma kũ kuma kũ ndũrakĩrĩra rũkũngũ mũno Ngai ũreciria yakũnunga atigire no aramberete kana ũracenjeirie mburu
ndacenjeirie mburu ũrĩa ndĩrahanaga rĩ Ũranyita magũrũ kuma kũ? ndaumĩte rĩrĩ nona kũrĩa ndateagwo nĩ mbarathi na kũrĩa Roosters. Eke ngwĩre Bena gĩkĩ gĩakwa ndikaruta gĩkĩ ndikaruta ndĩkĩohaga ũguo wega mũno na ngagĩthondeka gĩgaikara wega nona ũrĩa kĩracaina. Atĩrĩrĩ. Gĩkĩ ndaugire atĩ ndehunjagia nakĩo kĩ hau. Makathiĩ gũtũraga. Rĩu ũrũmbire Roosters magũrũ nginya Blue Spring. Na nĩ marĩ haraihu. Na ndĩrekĩrĩte cia mĩtheca nĩgetha matambũre atĩ nĩ niĩ kĩrĩa nĩ niĩ cerebu. Na rĩu rĩ kĩũria nĩ gĩkĩ nĩ ũndũ wa gathigino kau wakinya nĩ wambire gwĩthamba kana ũrathire ũracenjia nguo ũregũtha gĩ-spray? Niĩ ndĩrathire kĩoro ndĩreitĩrĩria maĩ. Oh yeah. Geria kwa rebi mama. Andũ aya kĩrĩa rĩ mbona asifiwe mwana rĩ. ũyũ wa Ngaitha. Nĩguo ũrarĩ smart na blue. Kana maretagĩrĩra V8. Kamaga handũ ndĩrona nĩ wanjia kũnyitwo Marauga ndũrĩ ũrakinya. Wanjia gũthiũrũrũka. Ndĩrathire igongona ndĩ mũhũtu tondũ ndingĩronire nginya kĩbaũ gĩa kwĩgũrĩra cai. Na kũu nĩ ũrarĩire? Kũu nĩ ũrarĩire? Kũrĩa kũrarĩa gũkũga kĩrĩ ũrĩa kiugo kĩa Ngai wĩinũke mũhũthũ. Ũrairaga ndatheri. Ona ciugo icio cia Ngai icio marĩrĩaga marĩ iki no tinia. Atĩrĩ ũraiyũrio guothe nĩ ndatheri. Gũikaria itonga cithũkũme mbeca hau itinĩ igĩtwĩra itonga hau thĩ atĩ matinde makĩmwĩra na hĩndĩ ĩyo arauga akĩkũroraga mũhuko kana hena kanyamũ. Ũgacoka ũkerwo ũkotati maguta. Ũrarũgaga wĩ mũhũtu. Ndĩrathimĩirwo nĩ Ngai kuma nda ya maitũ niĩ. Ona kaba ũngĩrathire gwa Kanyarĩ. Agĩitĩrĩria maguta. Kanyarĩ nĩ mwega nĩ araheire mbeca. Kaba Kanyarĩ. Ona kaba gwa Kanyarĩ. Ona kaba ũngĩathire JCA. Aheire 3,000 nake. Na nĩguo amatunye. Nĩ njega. Wala tũraragwo ugai mwathani nĩ mangarikĩra Ngai. Jesu. Mwathani to rĩu ndĩrona mwathani nĩ hĩndĩ okĩte kũrathima mĩrĩ. Ngĩrwo hutia maguta. Ngĩrwo tambũrũkia iguoko mũndũ kĩrĩa nakĩo ũrekererie irathimo kiu ũnyitĩte igĩrĩra. O mararega gwĩtia irathimo icio marathimwo maratwĩtia kĩrĩa twĩnakĩo twambe tũmanengere na nĩo maratwĩtĩria irathimo handũ mambe meĩtĩrie o maramba gũtũbora kĩrĩa twĩnakĩo na nĩ matũkuaga wana na nĩguo ũrĩingĩrĩte wega tarĩ mũhiki ũkĩingĩra ũnyitĩte kĩrinda we nĩ ta mũhiki arĩingĩra agĩkora mũhikania kumbe nĩ itĩtheri ũrĩingĩrĩra. No ti wanarĩ kũrarĩ na andũ atatũ. Na mbĩa irahiũkaga kũu. Atĩrĩrĩ ngũrie nĩ ũronire cia gũcokia cia horo kwaria mba. Reke ngwĩre tondũ ndĩrarĩ na thirĩ wa 2,000 rĩ. Niĩ no noguo igongona ndathire njũrĩte irĩ. Kũu ndũngĩcoka. Kũu ndũrathingĩrĩtwo. Thaa icio ona wahũrĩra na thimũ ya tutu waigua ũtekũnyitia rĩ. Menya nĩ kũgio kũrĩa ngiyĩtwo ngahoria. Na rĩu ndĩũkahe ũhoro rĩngĩ. Tiga horo ndĩratigire nginya DJ atarutanĩtie macini. Ndũnamũrĩhaga nakĩ? No ndagĩka ĩmwe tuone wahurio hau. Atĩrĩrĩ, mbia iria ndĩronire nĩ iria ndĩraheirwo nĩ Karangũ. Ũrĩa rĩ arona nĩ kũra ndĩrora mũbĩa arĩ orarĩ MC aramba kũndenyeria.
athiĩ kũ ndatwara mwana haha Rĩu nĩ ũrarĩhire mũbĩa. amba ũnganje kĩndũ ndamwĩra mboti nĩ ndĩroka Tũragwĩtagia ũrĩhe na kĩndũ ndĩrona gũtĩria Ndũkũ cigana. handũ Ona ahe batiĩ kũmũiguĩra tha. handũ ahe mbia No kĩraire DJ rĩrĩ ũmwĩre atĩrĩrĩ meni nĩ gwathũka ndona 5,000 nĩtũgayane 2 aca mbia iria ndĩraheirwo na karango rĩ nĩ ndĩramũheire 3,000 ndagakĩinũkie nyamũ na magũrũ Kai na DJ ũramũrĩhaga mbeca cigana arabu rĩ ndũĩ nĩ ndĩrakomborete kĩrĩa rumu ya gwĩkĩra nguo o kũu Ngai. na ndirarĩhĩte ndĩrarĩhaga igongona rĩa mbeca cigana ya 2,500 Irio tararĩ. rĩu thĩ thire wendo wa mbia cigana 13,000 Ngai. Oi. thaa ici rĩ ndĩna thirĩ wene wa 18,000 wa andũ othe yani na igongona ya kũheria Nginya mbeca cigana mũbĩa. na nĩwona hĩndĩ ĩyo ya rebi hĩndĩ ĩrĩa ndĩrathiaga kwa rebi niĩ ndarĩte indo ciothe mbere tareke ngũrie na ta rĩu rĩ Mary. ũronire mbia Mary cigana kana mbere Mary kana nĩ gatumia kana gakayore kamũrogi kararogire igongona. ona kaba kau kaugaga gatiũĩ Ngai andũ aya moĩ Ngai no gũtũbora maratũbora Ndũĩ kau nĩ karangaire Atĩrĩrĩ, ngũrie karege interview. Aniko Sambu ũranjĩra andũ me namba nĩ ũkũnjangĩra kĩndũ nĩ ũgũtũma ndũkende ngwĩtĩre ngui mũtandao okorwo ndũratũma ndũgoke haha kũhenahenia we Ai. atĩrĩrĩ ngũrie koguo igongona rĩu ndũnona ciringi ona ndũnakinyia 10,000 tondũ agĩkĩra 3 cia kanyarĩ rĩ ũtinjire ũkĩnjũria nawe kahe imwe ũrandũmĩire ngomeni Mwĩre agũikie kanyamũ athiĩ gwĩkithia mathabu ma burĩ. tigana caitani ĩno ya kũnyamaria Mĩrĩ nĩ ndagwĩkĩrĩra namba nĩgetha tũrĩhe thirĩ ũcio. Thirĩ ũcio nĩ mũnene Mĩrĩ. tamba ũtũme we ũrarĩha thirĩ Nĩ ndiratũmĩte ira. nĩ thirĩ Wenda wake ingĩ. ũrarĩhwo nĩ wa cũcũ ũrĩa ũrĩhagwo nĩguo niona kaba ngathi gathome tũrĩhe mathirĩ ma cũcũ marĩa marĩhagwo rĩu We mathirĩ macio ma cũcũ we nĩ kuga atĩa? ahonokia aya matwĩraga thirĩ nĩ twarĩhĩirwo nĩ Jesũ rĩ Ndũnarĩkaire. Mũndũ ũrĩa wakũhĩngĩcire Mĩrĩ nĩ ũrĩa wakuoire agĩtwara kũu kanitha. Ũcio nĩwe waire njata yaku. nĩ yakwa ndĩiyĩtwo ndĩ nayo nĩkĩo mũrathikĩrĩria no nyita No ũrutire nguo icio wĩkĩrĩte cia mabiriri ũhe. ndĩrakũhe ici ndĩkĩraga ngĩthiĩ kũrĩha thirĩ wa cũcũ ici ndĩkĩraga ngĩthiĩ kũrĩha thirĩ ona kaba kũu Mĩrĩ pini namba wa gũtũma kuka watũme. mũtikĩngũrĩre nguo cia Mĩrĩ. mũĩ tondũ nĩ ndacokiri ciothe rĩ ngĩkĩone cia gũcoka wĩra at least nĩ mũranjigua rĩu wĩkore rebi ngorwo ũrarĩ kwa rebi ona ndũngĩrĩ na stress tondũ rĩu nĩ hĩndĩ ũngĩraruta hangover nĩ hĩndĩ ũngĩraruta roko ũngĩraire wĩ mũrĩu na wĩna mbia na wĩ mũkenu Ngai. na wĩ mũinie kwanza ngũrino ici wĩiguaga cikiuga makĩrĩra kumbe nĩ ithuĩ marerithagia Ngai wa muoyo iraragĩra nguo ciorĩa atĩ tũkĩrĩra makĩrĩra nĩ wega ũgũtwarwo rendio-inĩ njorua ya kothi ũkarĩrĩrwo. ona cia kothi mahana makĩrĩra onao makĩhana kũrĩra na atĩ matwĩraga atĩ nĩ kĩrĩa atĩ nĩ single mother na tũrerirwo mahikaga kĩrĩa 360 days 360 days atĩ thikũ ithano ahikaga o weekend
Nĩ wangenagia Ngai wa muoya. Ũguo aroria Karangwa rathima nĩ Ngai. ũraria thaa ici. Amba wĩna nĩ mbũrũ wa hece. We caitani ĩno ũreĩta ndehu wa koringi nĩkĩ ũreka gũkũ na gũkũ ona gũtirĩ andũ a rika rĩaku. Anjĩra ndigane na nĩkĩ ũreka haha wathikĩrĩria ũhoro wakwa nũ gũgũtũmĩte caitani. Songa ũkĩhĩaga itina ngoma ĩno. Nĩma nĩ ũgwĩte biũ. Kwanza huyu wakurira araikarite hau mukawa-ini etereire ndire. Akurira akurira ri nĩ mũranjigua kana nĩ njũrire ndĩrĩ o gũkũ. Haro haro. Nĩ tũrakũigua. Ndĩrĩ mona mũrata thaa ici nona kwani ũyũ ũroka kwĩgarũrithia marĩtwa hake ta kĩnjiko. Nĩtũtirĩ rũmwe nawe. Harĩa hena ki harĩa hangenia mũno nĩ kuma Rosters magũrũ nginya Bruce Springsteen Na mĩthecerera ũngĩranyonaga kũu ngĩkĩrania na ngambire. na gwĩthambĩra rũnji ndiende na kumĩria na nginya na thirĩ wa kwĩthamba rũnji-inĩ. Bila kulipa. Na ndũrĩ wona kĩndũ gĩ stress ta gũkĩra harĩa Rosters gũkĩra bara hau. Ndũĩ bara ihana ũũ gũteng'eraga na wĩna mĩthece. Ngari ciumĩte na gũkũ ingĩ ciumĩte na iraingĩra o ingĩ ikaingĩra o. Hĩndĩ ĩyo ĩna kĩratũ kĩratheca thĩ. Rĩu kwanja mĩrĩ hau ũkĩragia no. Ngari ũkarigwo kũrora ndakũ ĩno Kwasana na ũmi mambo mama. Hai. Ndũkamake mami. Ĩtagwo thĩ. Gĩtagwo kĩrĩndĩ. Kĩrĩndĩ. Tigana nakĩo kĩrĩndĩ. Kiumaga mwaki. Kĩranjonirie mwaki ndakwĩra. Kĩramenyire mĩrĩ nĩ makũrĩra. No niĩ rĩu ndĩraina ta maina ka ngoma. Hĩndĩ ĩyo kuona ndĩ sawa. Ngori no cika ahonoki tiga nao. Ahonoki tiga gũtinda magĩgũbora rĩ. Gũgũbora. Ũrauma kũu ũharĩte. Makiuga Jesũ. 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 Ũkona Jesũ tarĩ hĩndĩ yoka. Ngai. Mũndũ wa Ngai. Ai ngore. Okorwo ti nũgũ irĩhũragĩra mbanya kũu. Tũtũraria andũ atatũ na mbia 4. Irathiũrũrũkaga kũu gũthiũrũrũka ndarigwa itirona twĩkuo. Wendore ona igongona rĩaku rĩũkĩtwo nginya nĩ mbĩa rwĩmbo rũrekĩrwo ikambĩrĩria kũina. Tugĩire kĩwanja. Ũrona igĩthiũrũrũkana na mĩting'o ĩyo. Ũramaticĩte na tũratũ twa mĩthece. Nguo we nĩ ũronire nguo ĩrĩa ndĩrarĩ nayo we. Nguo Maracoka maramũhũra character development. njũru. Nguo ĩrarĩ ya mbia cigana. Nĩ ũrarĩhĩte kwanja nguo ĩyo tondũ ũrarĩ njerũ. Ĩyo ĩrarĩ ndĩhe. Ĩyo koti ndĩhe ona mwene angĩumĩra o ũguo. Na ngĩoka ngĩmũrumĩra o haha ndĩmwĩre we. Ũmũũria ũrakĩmũrĩha nakĩ? Eterere wĩke igongona rĩngĩ cioneke. Kamũcenana kikere geterere hwainĩ ndĩkaheo. Ũhoro nĩ ndĩramahe. Ũhoro nĩ ndĩraheo. Na niĩ kĩrĩria kĩ. Ndĩramarutia na hamwe. Rĩu rĩ mĩrĩrĩ ũtigĩtie imagongona merĩ rĩu.
ndugakue ngoro Rĩake na rĩake. rĩakie arabu na kĩharo Haleluya. Haleluya. Na hĩndĩ ĩyo nĩ njũĩ arebi magoka maihũre kũu rĩu nginya kĩharo. mũno na ũgoka na makuo marĩa mahece Na ngataima hĩndĩ ya siasa nĩgetha rĩihũre kĩharo. Tũgokĩra tene. ona rĩkĩre rĩrĩ rĩkĩre ka November-inĩ andũ nĩmakorwo mena tũbeca nĩ ũndũ wa thigũkũ ĩni Hau tũkarũaga na mĩcuba. no rĩka November andũ makorwo magĩthiĩ kũracanĩria anga tũhiki anga ndũĩ na arĩa merũra nĩmegũkorwo manjia gũka Kenya holiday Gũkorwo matũrehera indo. ĩni rĩkĩre November Tũtikarĩra rĩ. wone ũgacokia njohi kirĩti ta 20 patia ya chupa 5 cigoka Tũtikarĩra rĩngĩ. Makĩrĩra. Makĩrĩra manjĩrĩgia rĩu. Noni wewe kwani niĩ ndĩreciria atĩrĩ mĩrĩ igongona rĩrĩ ũguo rĩraringanĩrĩra rĩrĩa rĩrarĩ kũrĩa kĩrĩa rĩ hau no rĩrareheire thĩna. Hatirĩ handũ rĩrarehire thĩna no igua. Gũtirĩ handũ rĩrarehire thĩna Mary. Hatirĩ handũ rĩrarehire thĩna no na apostle ũcio ũronire kũu araumĩte kũu igongona. Andũ arĩa marenda ndĩratindire kũu igongona. Tatiga igue mbere andũ arĩa mũrenda igongona rĩu rĩngĩ rĩkĩrwo kĩrabu-inĩ nĩgetha tũteithie mbere mwandĩke yes tiga wone Number 1. mwandĩke yes tiga wone wone andũ amĩcuba ũrĩa marĩndĩ Tiga wone wendo wa rebi na auga yes ũgaikia kĩndũ to gũtinda ende ũkiuga. kĩrabu yes nĩwona yes nĩwona nĩwona Ici ngoma nĩwona nĩwerorera wewe atarĩ ũrathite ũngĩhota atĩa gwĩkĩra kũndũ ũtorĩtie mũingĩ kũndũ ambao andũ wake Atarĩ wĩra ũrĩa ũrarutĩtwo nĩ ambunge magĩthiĩ kũhĩtũkia finance bill. ene tarara ũngĩambĩte uga kwĩ mũingĩ public participation na mĩrore rora arefi wenzangu yacio yaya arefi wenzangu aragenda akiuga yes Ndio na karangũri andĩka yes. Nakora mũndũ kaingĩrĩra karangũ ndĩho. Ũcio nginya mbara ya mwĩrĩ nĩ agacemania nayo. kĩnyũmba ũrerwo ũhoro wa kĩnyũmba nĩwamenya kĩnyũmba kĩha Nĩ kũ Ngai? kĩnyũmba kĩrĩrĩ bypass ĩrĩa yũkaga kumĩrĩra harĩa Windsor Golf Club Kĩnyũmba gĩ 44. Kĩnyũmba gĩ 44. ehe tio hau ĩteithio ya bypass Thank you. Ngai amũrathime, Ngai ũrĩa kĩnyũmba nĩ mũmwana. kĩnini mũtingĩiganĩra Amen. Je. Ngai amũrathime, auga mũtũũri wega, Ngai amũrathime. Amen. Rĩu mũthĩ nĩrakũmĩire karwĩmbo kega ka rũcinĩ. Kwanyu nĩ rũcinĩ thaa ici. Thaa ici nĩ thaa ithatũ na 39. Tũgwĩka atĩa na tũkũndũ kwa heho? We nĩ waiguĩka wĩ mũrebi tũrĩngĩ. Atĩ ndĩ mũrebi ũkũngũrĩire Ngai ũrĩ igũrũ. Ũkaga kũnumĩra raibu-inĩ yakwa we. Naguo ndakinyĩrĩte kĩremba kĩu gĩa Mary rĩu ũrahonokire. Athiĩte gũthima ngoma kĩringithia metha igũrũ ta kĩmira nĩguo wĩ mũthaka mũndũ wothe wahagĩte mĩrĩ he hau mũtumia ũyũ nĩ mũthaka igongona ahonoki mararega gũka tauga igongona rĩu rĩngĩ tũgũbangĩra kĩrabu wothe njĩra ĩno nĩ hĩnjeke na ĩna mĩriko na ĩna mũtitũ mũtumanu maguta aca gũkainwo rĩrĩ no wĩna kĩonde kĩgucie
Tio na iria kwa maguta. Totieto Rĩrĩa ũkuona airĩtu athaka ĩtumena roho wa Mwathani arĩa marigĩtwo na cukari arauga wa muthoni Ngai. kana arauga o Ngai muthoni. Aratĩra ũhoro wa muthoni. Wajeni. Rĩrĩa ũkuona airĩtu athaka mena roho wa Mwathani arĩa marathimirwo tene. We akũrathimwo tene ithuĩ tũtirĩ tũrarathimwo tũhe kĩndũ ona tũtirĩ tũrona mũndũ wa gũtũ. Mũrathime na kĩrĩmba kĩu gĩaku. Uma hakuhĩ kũnjĩta Wĩ mũrathime nĩ Ngai. Na Ngai ndacagũra o kahinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. tũma kĩndũ Jane. Ĩngĩ mwendaga kũrĩa mbia ciakwa cia euro. Atĩrĩrĩ tũrarĩ na igongona na tũtione tamba ũtũtũmĩre gift ũcoke ũtũtũmĩre kanyamũ kanini. Tũrarĩ na igongona ahonoki Nĩ ndĩgũteithia anake erĩ mararĩa anake baba. Ndĩramacokirie injinia cia cukuru. engineer. Marĩa anake erĩ ndĩramonie TikTok me cukuru. Rĩu engineer thaa ici iratũteithia na kĩndũ. Wambe ũtũnengera Ngai nĩ kĩrĩa ciana cia andũ, nĩ ciana cia andũ Ngai nĩ ciana cia mũtumia ũngĩ. Amaka arebi nĩo mandeithirie hĩndĩ ĩyo ĩngĩ Mukushi Jima nĩ andeithirie ta ndeithia Jane. Rĩu ndĩrenda njoke rĩu tũnyuage nawe kũu rĩu. Mami aigĩte no. Ona gũteithia na Ngai ũrĩgo. Naguo wĩ mũthaka. Na njethera mũthũngũ na tũgũka na hece wakwa. Au no makangoa kĩndũ kidogo. He kĩndũ mami. Niĩ ndĩratindire igongona rĩa honoki. Tũragwo Jesũ. Nĩ oire ciana cia ndigwa. Ĩni na ithe ticio ndeithagia ciana cia children. Na ithe ti igongona rĩu rĩa Kũraũnji Foundation. Ũrenda gũteithia na ciga 4,000 kana 5,000. Ndeithia na 5 nĩ njega mami. 18 nĩ ciana cia thirĩ. O nĩ ethetera wega kende mũnengere namba yako nĩguo ndĩmũtũmĩre. Nĩga ũtũmĩra rũciũ. Matindaga makiuga kijiko rĩ nĩkĩ mahe. Tena matakĩ kwĩhoera. Wĩmenyerere ndũgatwarĩrie Iraciana nĩ yakinya nyũmba. Iraciana. Ngai karĩ mũgũrũki. Matere itũmwo. Yo iraciana nĩ yakinya nyũmba. Ndigũkweni mũtumia witũ. Kũu karĩ mũgũrũki ũgauga gũikate gũkũ. Kwĩrĩrwo. Ũraikire kuma Kenya. Agĩthiĩ Rũraya. Jeni aba ũtũtũmĩra kĩndũ. Mbere kwĩrĩrwo ti kũnengerwo. Meithi Welcome to ya. Meithi. We no mũcene hau handũ wandĩke namba haha tũtũmĩrwo. Kaigũre kamera. Ĩra. Ndaciana. Ndĩraruta wakĩra haha. Ndaciana ya kwĩna. Ĩkĩra mũgeni wa heshima big screen. Ĩkĩra mũgeni wa heshima big screen. Mwĩkĩre big screen. Ndaciana, ndaciana ndia kwĩra nĩ akinya. Ona mũthenya. Harĩ kanyamũ. Ũyũ nĩ arĩ kĩndũ. Mwĩkĩre big screen. Na mwĩkĩre big screen. Atakanĩde kĩndũ. Jeni tũtũmĩra kĩndũ. Wana wagĩteithia. What you come to do here? Wona ũhana gũtũhe rĩrĩ, ũhana gũtũhe 10,000, tũhe 10, tũtikwenda ingĩ. Mami ararĩ mũrwaru ndĩathi kũrĩa nginya cia thite. Mami ararĩ mũrwaru nĩ gũkwara ndakwĩra Ngai nake mbere athiĩ ndĩarĩa ndĩ gũkũ Belgium. Mũturi ndũkanoria ũguo ũraigua. Etagwo mũturi. Ĩkĩra Jeni nĩarakũhe mbeca big screen we. Ĩkĩra Jeni kabaro big screen. Nĩndona ena bendera ya kũrĩa kĩrĩa Beijing. Ndũĩte gũkũ Belgium mĩaka 18. Ũrĩtũtũmĩra rĩ kana no gũtinda ũgĩtwĩra hau anga kĩ? Ũkĩnumĩra rĩu ũrenda kũnuma. Ũrĩa gũtũma ndahana kijiko baridi. Ũrahana kuhanĩria gũikia. Ũkĩnumĩra ũrenda kũnuma Ngai ũrĩ igũrũ. Nyambe ndĩmwĩke ona ndimũborete ndamũbora. Ndona ciana ũracindaga ciana cia thogu. Iha. Ndĩna nake mwana kwako mbere na mĩaka 10. Mwana kwako mbere na mĩaka 11. Atũma mũndĩtie nyama. Nĩgĩrona ũguo Wathie kũruta tacio. Ndũmĩra kĩndũ
ĩyo namba. Aikia ngoruta tacio. Kanuku. Kanuku. Ũrenda kũmenya atĩ nĩ mũndũ ũrĩkũ ndĩateithie na cigũthiĩ atĩa. Kanuthu na mai. We, ngoga mwana. Niĩ heaga ciana cia street children irio. No igua ta ndũmĩra nyambe ngũrĩre ciana cia street irio thaa ici. Koguo no mũthiĩ na anti akwa ena Naivasha na aruta wĩra ta ũcio. We nĩ ndeto woka gũtũhe kana nĩ mbia ũratũhe? Ngai ũrĩ igũrũ wona atĩa? Abonile kuromi. Awe tũhe mbia kana. Rĩu wona mũndũ wakuhoyahoya ta gathie. Rĩu nĩ gũkorwo nĩ gwĩkanjĩkaga ũndũ na kĩgongona kĩa Mwathani. Ona nĩ njũĩ arebi mekaga ũndũ. Ona ndakorwo ndauga kaba arebi gũkĩra honoki. Na tondũ we mũrebi mwenzangu. Atĩ ndĩ mũrebi, atĩ ndĩ mũrebi. No akwe. Tũmĩra ta icio cigũtũmwo ithano. Ndarĩ kĩndũ. Kĩhũra thimũ ũkarica ũkĩagũkirie ngiri no ũndigithie ngoma. Sawa tũma. Mũthuri wakwa akinya gũnindi nĩkĩagĩra gũkũ ithaa ciana ciakwa. Ndĩwamuona? Say hello. Hello. We mũthũngũ. Ta mũreke twaria na mũthũngũ. No.